Mareto kuharireirie Inoro hwaini. Tondu ciambireirie imwe igitigara 5 6 yuka 4 riu itigarite 2 uguo riu arwaru acio ingiri ni aria matwaritwo thibitari different. Arwaru guthambio higo kugirika kaunti-ini ya Kirinyaga ni unyihu wa mashini. Tutapata hii kiti jameni? Tutapata hii kiti? Ni fire si fire. Ni fire si fire. Bere North hoye. Leo Muthende kwendekithio ni UDA ta muhuraniri wa giturwa kia mubunge wa mbere ya Rugongo. Minister wa Urimi Mutahi Kagwe kugathiriria ikiro cia macani ma Kenya ari Amerika. Kodogo ria mwathani nani ni gukena muno. Na ripoti ni ya mwanya turamurika thabari ya witikia ya muturi wa Muiru. Ngatho muno makiria mwiroreri wa Inoro TV ni gwitikira gutucagura hwaini wa muthenya wa umuthi ari mweri 6 mweri wa kenda mwaka wa 2025 nditikiria kumenyithie uria gwatinda gukigariura ritwa riakwa arigitani thibitari-ini cia andu kiumbe. Thirikari ya kaunti ino enyitireire ati yetereire thirikari nene kugura mashini cia kugerera mubango mweru wa NESP. Waithira andu ati wa Mwangi ni uratuhingurira na riboti ino. Amos Wanja warauma thibitari-ini wa mundu kiumbe kuria riu gutwikite mwigitio wake wa guthambirio higo na thogora uri iguru thutha wa mashini thibitari-ini wa Kiruguya iria arehokete kugwara gutiga arwaru aingi na kigiriko. Wanja waratutariria nditi ya gwetha motungata maya ni kurihiririo ni thibitari cia andu kiumbe na thogora wa iguru wacio kona aumaga mwena wa Ndea Muruwe akamukua na nduthi nginya thibitari-ini. Mashini yathuka ikago service. Mashini ni nyanya ni ciathukire na matigura gaingi. So far ria turakinya handu kuratuika no tuthamirio tume ku tuthi kundu kungi tugethenda tugura mundu wa gwikwo. Uguo magithie session ithatu per day. You saw those are 24 people. Riu riria gutwikite mashini cia tigara 2 kana tondu ciambireirie imwe igitigara 5 6 yuka 4 riu itigarite 2 uguo riu arwaru acio ingiri ni aria matwaritwo thibitari different no kona murwaru ni amba kugia gucoka thi. Kilomita nini kuma Kiruguya Beatrice Mureithi wa kurwa miaka 76 ndari na ngurani kona kigiriko giake nota kia Wanjao agitariria ruo rwa kwihoka mashini igire iria riu iraruta wira na gutiga magana marwaru na maithori maruo. Ngeciria gucoka January ngirone staff umwe urandikageria guikuruka tondu gutire mashini one mwiraruta wira. Ngiro kutigarite mashini o igire na kwari na andu 20 na kindu. So they had to share. A private hospital ti thibitari itu nituthiaga no ti itu tuwi thibitari itu ri ni the public one iyo ni utwitiagira. Kuringana na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru augite thirikari ina mubango wa kugura mashini njeru kuhitukira mubango wa NESP. Tibecha matari so far dialysis imwe tuheaga ciringi 10,000 na magana 600 ma 50 per session na abapo per week dia session igiri cione 20 almost 22,000 na ithia go thirikari ya county ya Kiruguya na management ya thibitari kabechi cigithia gwitaga tuteithia. Gerifotera Inoro TV jetagwo Waithira Duati wa Mwangi. Gicajama nikio yumiritie jawa mucio mwitura ria Kamangu Kikuyu kure magana ma atumia meyumiririe niguo kuhamurithia mwikoiro umwe munene wa wendia wa bangi mwena ucio. Itora-ini ria Kamangu wodi ya Karai kaunti-ini ya Kiambu atumia maihuritwo ni matukuya ni mambikite firigisheni ya kuhamurithia mutumia umwe uria urekuirwo ati akoretwo agitwarithia na mbere biashara ya wendia wa bangi. Tumeandamana kwa sababu watoto wetu wameisha. Kuna mama mwenzetu ambaye anauzia watoto bangi
na tumekuwa tukiona hili jambo si nzuri. Juzi kama wiki iliyopita, wiki mbili zimepita, kuna kijana mmoja alikuwa mwenda wazimu. Aliweza kuuziwa bangi. In the next like 30 minutes hivi, huyo kijana akaenda na akadunga watu kama 9 na kisu. Mathiete na mbere na kuga ati mutumia uyu niagerete mbeu njithi ngero nene ya gutuma magie na mithire miuru o undu umwe na mitugo miogomu. Tumegojea iki tuingiliwe, tukaona ni sisi tuko na mdomo kama sasa inaweza piga duru. Usia hata watoto wadogo wanausia fagi. Sasa tunataka atoke kijiji hii yetu aende. Vijana wengi kwa hii kijiji hawajiwezi, wafanyi kazi. The men of tomorrow, they are not doing good. Hawaogi, wamechafuka, unawaogopa. Kila mtu ukimwona hivi, ukimwangalia, unajua tu it's addiction of bang. Borithi a mwena uyu nimekinyitie na guikia mwikwirwo uyu ngono niguo kumuthara hari matukuya ma aikari a itura riu. Handu-ini ha Inooro TV, jitagwo Dan George Waweru. Nĩ ngatho Dan. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bamĩrĩ mwena wa Naivasha nĩĩtĩrĩtie mathiko ndagĩka-inĩ ya mũthia thutha wa gavana wa Naikuru Susan Kihika kwaga kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũmateithĩrĩria kũrĩha thirĩ wa thibitarĩ wa makĩria ma ciringi 600,000 thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta University kũrĩa mũrwaru ararigitagĩrwo. Kiumia gĩthiru hĩndĩ ya icera rĩa gavana mwena wa Naivasha, bamĩrĩ ĩno nĩ yamwĩrire na ĩkĩmwĩra mamũteithĩrĩrie kũrĩha, nake agĩkorwo akiuga nĩ akũmateithĩrĩria, na kumana na mĩario ĩyo makĩgĩa na mwĩhoko wa kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũbanga mathiko marĩa rĩu matĩrĩtio nĩ thirĩ wa ũcio kwaga kũhingio. Waithĩra Ndwati wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Family ya Francis Kamau kuma mwena wa Naivasha irathie na mbere na gucakaya gikuo kia umwe wao, na riu ruo rwa kironda giki wongererekete ni gutiria mathiko thutha wa kwirirwo kurihirwo biro ya thibitari kiraniro kiria kiringite ihiga. Kamau uria urakwirire thibitari-ini munene wa Kenyatta University aratigire thirĩ wa makiria ma 800,000 kuria gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika aramerire guthengia biro iria iratigarite makiria ma 600,000. Haya vijana wa Nduthi, kuna moja amenipea kitu hapa, kuja hapa. Nataka tu, unajua hawa watu waliniambia, nilisema SHA inafanya kazi, mkasema haifanyi. Huyu SHA imelipa 244, from here nitashughulikia the 634,000. Kama wani adigera biro ere itangihota kuriha, ona family yake ndingihota tondu kama udare na ciari, kama udare na hari angihocia mwihoko, kama warakoretwo hingo yanjĩrĩria kwĩrera tondu twaikara na kama ihinda rĩa mĩaka 4, koguo ndingiuga atĩ kama ararĩ na mũgũnda kana kĩndũ angĩendia. Ningĩ ũhoro wa biru nĩtũrabangĩte mathiko nĩ rũciũ tondu nĩ kũrĩ na mũteti wa twĩrĩire atĩ nĩ ekũrĩha biru ĩyo, na kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ndanarĩha kana ndarĩhĩte biru ĩyo. Rĩu nĩ tũrarũgamirie mathiko ma rũciũ tũthiĩ kũrĩ arata na andũ a wendi mwega na nĩgetha matũteithĩrĩrie kũrĩha biru ĩyo. Mũingĩ ũhũgũkire mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia a nduthi kũgeria gũkinyĩra anja ya kĩranĩro kĩa gavana ũrĩa onake augĩte arĩ nduma-inĩ thutha wa kũgeria gũkinyĩra wabici na thibitarĩ wa KU. Tondũ nĩ ngoretwo ngĩũrio nĩ andũ aingĩ, amwe nĩ makoretwo makĩona ta ndatigirwo kũu ta ndaneirwo mbia, niĩ ngamenya ti kĩndũ ndaneirwo na gũtirĩ mbeca cirĩhĩtwo. Rĩu nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ niĩ twĩyarĩte nginya na bamĩrĩ nĩgetha andũ a wendi mwega mahote kũigua kĩrĩra gĩa bamĩrĩ ĩno, tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ baba ndarĩ nyina. Ona kũrĩ ũguo, abitha ũmwe thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru nĩ ateteire gavana, akiuga bamĩrĩ ĩno ĩrabangire mathiko ĩtegũkuruhania wabici ya gavana, o rĩrĩ gavana arakoretwo andĩkĩra thibitarĩ wa KU na kũria mwanake ũyũ athengerio biru ĩyo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Ndwati wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa mbere ya rũgongo Joyfrey Ruku kwamũrwo ta minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ na gĩturwa gĩake gũtigwo theri, rĩu kĩama kĩa UDA nĩ kĩamũrĩte Leo Muthende ta mũhũranĩri gĩturwa kĩu kĩa ũmbunge na kĩama kĩa UDA.
Itua rĩrĩ rĩkinyanĩire thutha wa ahũranĩri angĩ mũgwanja gwĩtĩkanĩria kũnyita mbaru Muthende ta mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ, gũkũ mũnini wa President Kithure Kindiki agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno. Ikuo wa Mboci nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Tutapata ikiti? Ni fire si fire. Ni fire si fire. Leo Muriuki Muthende riu niwe ugukorwo akirirukia bendera ya kiama kia UDA hari uhuraniri giturwa kia ubunge kia mbere ya rugongo, giturwa kiria giatigirwo theri thutha wa mubunge wa gicigo giki Joyfrey Ruku kwamurwo ni president ta minister wa uruti wira wa muingi thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Nashukuru sana, wanajua mimi ni simple man. Mimi ni nimekubali endorsement yao na I will not let you down as leaders. I will not let you down as Gen Z. Gen Z oye! Ndeto ĩno ĩrekereirio nĩ munini wa president Kithure Kindiki arĩ icera-inĩ rĩa gũtũngana na mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũyũ wa Mbere kaunti-inĩ ya Embu. Certificate yetu ya chama, kwa sababu hao waungwana wote wamesikizana kwa hiari yao. Kitu ya pili kampeni ya Mbere North by election. Hawa ambao walikuwa wanasimama wote wanane, hao ndio wataongoza campaign secretariat. Mbeũ njĩthĩ oho makĩũrio kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti gũthũkangia indo rũndũmwe na biacara cia mũingĩ. Mimi nawasihi kwa heshima, ukiona kiongozi anakuambia ati ili usikizwe uende uchome supermarket ya mtu ambaye huyo supermarket huyo mtu ameajiri vijana 20, uichome ndio usikizwe, huyo mtu anakupotosha. Munini wa president arauga thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthondekera mbeũ njĩthĩ mawĩra, akiuga mũbango wa thirikari wa Nyota ũgũkorwo ũkĩrugũrio tarĩki 19 mweri ũyũ nĩguo kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ biacara-inĩ. That program will be commissioned by the president on 18th of September to make sure in every ward we identify 70 businesses led by and run by young people. We support them. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuwa wa Mboci. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thikũ nini thutha wa thirikari kũhetũkĩra ministry ya gĩthomo kwanĩrĩra atĩ nĩ kũrekereria mbeca kũrĩ mathukuru, rĩu mwandĩki ministry-inĩ ĩno Julius Bitoka nĩekĩrĩte mũkonde atĩ mathukuru 3,000 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra kĩgĩna thutha wa kũhingia mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩrabatarĩka. Bitok ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Machakos agĩthũrima mathukuru mwanya mwanya, ongereirie atĩ mathukuru 29,000 matirĩ maramũkĩra kĩgĩna kuona matirĩ marakorwo makĩrĩkia gũthũrimwo. Nginyagia thaa ici ingĩ cia mathukuru macio nĩ mũthingi, amu marakorwo makiuga matirĩ marakorwo makĩrĩkia kũneana mũtaratara ũcio. So far, 3,000 schools have been able to receive capitation. They have been able to be verified. They have submitted the correct data, the correct number of students, the correct schools. And the process is going on. And I've asked the team here to work throughout the weekend to ensure that we wire the money as soon as possible. I want to call upon all the principals, all the sub-county directors of education who have not submitted data in the correct format to do so expeditiously, because it is that data that we are relying on to verify the number of students, the number of schools. Atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari-inĩ nĩ mathingatĩte a Kenya kwaga kũmaka nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo mathukuru gũkorwo gĩtakinyĩte kũrĩ arutani anene, makiuga kĩregucia kũrũmĩrĩra mbara ya ngukumio ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ thirikari. Ambunge acio arĩa matongoretie mĩhang'o ya ũkũria mwena wa Mboni kaunti mũng'ethanĩro arĩa marakorwo makiuga wĩra wao nĩ gũtũra marutĩte thirikari mahĩtia matekũheana ihonia cia kĩrĩa mangĩenda kana kĩrĩa mangĩendekithia. Wewe ile mzazi unafaa kulipa, lipa yako. Lakini ile serikali inafaa kulipa
wacha serikali ilipe yake. Na maheadmaster wale wanakazia list, unapata Ministry ya Education inakuwa na changamoto. Muache changamoto. Kila shule ifanyiwe verification so that we know ile pesa ya serikali, ile pesa ambayo mnatoa kwa mfuko yenu, sio pesa ambayo ati mtadanganywa inaenda kwa shule kusaidia watoto, kumbe inaenda kwa hiyo shule kusaidia maofisa kidogo wa education na pia walimu kidogo. Lazima tutajaza kikapu. Na hii kura tutachukua by over 80% na kura zote zitahesabiwa. Na wale competitors wetu ambao wameamua agenda yao ni one term, sisi tunaambia agenda yetu kama Kenya kwanza iko imara. We want Kenya one, Kenya people who believe in their country. We speak like brothers and sisters. We want to practice by telling them, shame on you, those who think that Kenya will be divided. You cannot divide the country so that you gain by talking to your community. Ta worimi Mutahi Kagwe ni oritie ene iganda na remendagie macani nja ya bururi mekirire wendi wa macani mathito na magakorwo magikirwo bagiti niguo makamarehera baita makiria. Kagwe ure waritie rugongo rwa America kigimano-ini kigie macani ni amagathiriirie macani ma Kenya akiuga ni mekuranire na marina mucamo wa mwanya. Wangari Maria wa Muigana ni gutuhaririirie riboti ino. Ni hindi ya kigomano kigie macani rugongo rwa America kuria minista wa urimi Mutahi Kagwe oete mweke uyu kugathiriria macani ma Kenya. Kenya today is recognized as the largest exporter of black tea globally, supplying to over 80 countries worldwide. America in particular remains one of our key markets of interest, with growing passion not just for black tea, but also for diversified products such as green tea and especially purple tea. Kagwe akiuga Kenya ni ihotorete kunyotora thi na macani ma gikiro kia iguru makuritio mategututiririo kemiko na dawa na makagethwo na ufaciriri munene. Kenya's tea is known globally for its unmatched quality. It grows along the equator under natural rainfall with minimal irrigation needs. We also have strict cultivation practices that are largely organic and rain-fed without dependence on chemical additives. Kagwe ni oritie aigithia ruhonge-ini rwa macani na makiria aria mamendagia nja wa bururi mekirire uhoro wa kumambatiria ikiro cia wendia na njira ya kumekira bagiti niguo mamathire baita makiria. Our government has also taken measures to make Kenya tea more competitive in global markets. We have removed taxes on packaging materials for agricultural products, allowing us to package teas at source according to market specification. Hakiri uguo Kagwe ni oritie aigithia kuma mabũrũri ma America maigithie urimini wa macani guku bũrũri-ini niguo kwandandũra thoko ya macani ma Kenya mabũrũri-ini ma Rũraya. We guarantee freshness, traceability, higher value addition for farmers as well as the business community. Kigomano-ini giki CS Kagwe aumagaritio ni murugamiriri wa bodi ya macani Willy Mutai, atongoria a KTDA Geoffrey Kirudi na Wilson Muthaura na barothi wa Kenya bũrũri-ini wa America David Kerich. Gerifotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Na rivoti yo ya Wangari Maria wa Muigana niyo tukwamba kuhumuka nayo nitugucoka tucokererie na mohoro mangi na koguo ndugathi kuraya. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings.
mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings, and color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Royal Town BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Ruiru Mabati Factory. Abuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kereu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Edia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩrĩra order yaku ugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningĩ no ũhure thimũ 0111 050 700. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ndiagĩrĩirwo kũgĩa na ngucanio nĩ tondũ wakwa. Ũũ nĩ mũtũrĩre wakwa na nĩ ngũũhota. Ũkwari ũguo mbere ya guka wanyu na cũcũ wanyu na mama na baba wanyu. Nyerere ũkamĩgetha yoyaga thikũ cigana. Yukaga 70 to 80 days. Nĩ amenya tũmũreirwo hĩ. 1 2 3 4. Ona Galdem. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Katashia mwanya ni kuthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ na tuguthi na mbere
Na mohoro maitu ni ati kumana na kuongerereka kwa mahiu bururi-ini riu ndeiri ya Kigoro mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ni ambikite mucemanio wa arimi oro hamwe na athondeki ya irio na dawa cia mahiu itemi-ini ria guthuthuria mirimu kana itemi-ini ria guthuthuria tore mwandiki witu Joseph Wachira aratariria. ya Kigoro ni imwe ya iria nene makiria kaunti-ini ya Murang'a na ikoretwo igikura na makereka na rita 10,000 ni turahota kuri harimi itu kuma 10,000 kuma milioni 14 o mweri milioni 14 na mirongo iguru ono uruona hana ito ni tuheagwo mbeca mani witu ni akorewe mwega muno ki ututongoria na arimi a ng'ombe guku Kigoro magitetia thogora wa iguru wa irio cia mahiu taru ni gucokia ngatho tondu tuheagwo ni guku Murang'a ni tuteithagiririo na ciringi 800 o mweri iria tuheagwo thutha wa mieri 3 koguo gucokia ngatho ni undu wa Murang'a county ni undu wa maundu macio mothe mekite ma kugethia gutuhe subsidy na thirikari kono ihote kunyihia uthogoro wa irio na maundu macio mangi rira ingirio thamaki-ini na kione gutuongera iria riu kesi 50 na nginya o muthi tuti tuongerwo mbeca icio tondu wa mbere ni igire goro na twageri guka mathabu ma irio na kila mundu arona kuma nderi-ini yarahinyiririka tugeciria tugatukupatira na andu matenagiria irio no twotego subsidy irio na igo ina mbeca ciethe hanini atongoria mwena uyu nao makiendekithia waki wa iganda matura-ini na oho kuguithio kwa mathogora ma irio cia mahiu ta mabururi maria turigainie igoti ria turogotaga rero ima milioni 520 turathi 1.4 billion tutari turongerera murihi wa igoti ona ndururu fata ni guthinga marima koguo na thirikari iria nene ni turamiuria tondu mbeca cie kundu kuingi irario mathinge marima nigetha magoti mairio nigetha maikuruke thi na ni tukuhoya utongoria witu wa kiganda gitu na arimi haria hothe maruma magerie kuongerera kiro tutaga value addition kuri indo iria mara produce kuma makorofia mahote guthondeka maguta matura-ini mao macani mapakwo na package ikota ku compete internationally ni turenda waka kiganda tondu ni kuri andu matwireire mbeca na tukwirwo mbeca tena kuri ni proposal twandikite milioni 15 na kwira kungitwa priority milioni 37 na nigetha mbeca ici tungeheo ri tuhote kwaga kiganda guku gwitu na nigetha machine ici twereirwo ni county government na national government kuhitukira na CDP ri tuhote ku process iria ritu ithue na twatire ingiri ni tukuhota gutherukia tukapakio gati tugathondeka mara Girifotera Inoro TV kuma Kigoro Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Aige mamui ta mumemerekia wi nguthi wa ceceni ya Inoro FM na kuria ehotanire na banene ya arumiriri a kanitha wake uria aigaga ni muhothiles na giathiles o muthenya wa kiumia aige makimutambura ni undu wa ciugo ciake cia urorathimwo nginyagia guku cia neighbor ikarekagia gwaku thengia mayari muturi wa muiru ari na ngufia ingi ehumbite ya mutongori woma wa kanitha wa PCEA uria akoretwo agitungata gwa kahinda karaya Wanjiku wa Mwihaki ni unaniire njungwa na mutiri wa muiru na agatuhariria thavari yake ya kanitha riri erekeire kuhumbwo nguo ya utungata wa gikiro kia Reverend. Uyu ni mucie wotugi notana Inoro FM, karibu sana nigetha kunyitio geni uri haria hothe uri aige mamui na mururi wake wa mahunjio na umemerekia no muturi wa muiru nu nehikanitie ni ndi mutumia witagwo Betha Njeri wa muturi wa muiru twana tutatu Tania Waithira, Timothy Muiru na Thioni Njoroge na ni ati ngeciaritwo ni aciaria kwa mutigaire Muiru wa muturi na my mom Hana Waithira wa Muiru ngeciairwo kuria gwitagwo Ikino Githunguri Kiambu. Aige athikiriria na arumiriri yake mamwe na mugambo na ndumiriri mama cia kanitha reke atutaririe kuria rugendo ruru rumite. Ndirio munini ndatwairwo kanitha-ini ngibatithio na no ndathiaga Sunday school na ni undu ucio mbegu iyo yahandwo thiini wakwa ndiacokire kuma ni tondu na mahinda mandacokire guthie thukuru wa primary wa Kibabu Primary School ngiambiriria githomo no twagithiaga CU na ngikinya standard 4 ngithurwo ta chairman wa CU thiini wa Kibabu Primary na ngigitungata
o nginya hindi ria ndarikirie kirathi gia kanana ndita chairman wa CIU na hindi yo mawira mara rautaga thukuru ni gutongoria parade kuhunjia kuhoithia na maundu maria mothe mabataranagia mekagwo ni a Cristiano na services iria twakoragwo nacio cia pastoral programs. Riu ningi kuma hau ni ndagicokire ngithi high school ngiamba ngithie kuria St Joseph's High School Githunguri na ndi form 2 ngitransfer ngithie kuria DB Ting'ang'a Secondary School na ndirio kanitha-ini hindi yo na immediately ngioka ukuhiriria ukirikia form 4 niguo ndathurwo chairman wa youth kanitha-ini wa ACK kuria parish ya Kamondo irio twathia kanitha witagwo wa Kamondo na ngigikorwo ngigitungata parish yo yothe ndita chairman wa youth o nginya hindi iria ndagikinyire guka Nairobi nigetha ngeingire thukuru wa college ngigike uhoro wa memerekia na wandiki wa mohoro. So uhoro ucio wa gutongoria kanitha wari o thiini wakwa, so ni ndathire na mbere uria thia kanitha. Riu na wari magitongoragia kanitha na aria twatungataga nao makiona uhoro ucio wi thiini wakwa, ni tondu ndaingira kuria kanitha wa PCA Unity ni ndathurwo ta chairman wa PCMF. PCMF ni jama ya arume. Kuri mwaka wa 2009 ni ndekire degree ya theology na ni undu ucio no ndathire na mbere na gutungata na mathomo-ini makwa. Kuri mwaka wa 2019 ni kwanirwo ati kanitha wa PCA ni gukorwo kioya atungatiri metagwo tent makers na nigetha mathie magathomithio matuike atungatiri matungatage no matiguthi kwandikwo ni kanitha. Mundu guthi na mbere na gutungata kuu akoragwo ari o mutungatiri wa PCA ni yege kia apply gutuika tent maker gika interview iria ciothe ibataranagia na ngikio mwaka wa 2019 ndacokire thukuru kuria St Paul's University mwaka wa 2022 guthi gwika diploma ya theology na immediately after that niguo ndamurirwo gutuika muthuri wa kanitha kuri mweri 13 wa November 2022 tondu watho wa kanitha wa PCA ugithi gutuika mutungatiri no muhaka ukorwo wi church elder na kanitha wa PCA gathiria nene muno ungikinya ni ya eldership tondu riu kwi elders maita meri kwi ruling elders ni athuri a kanitha aria magitongoragia kanitha, teaching elders ni atungatiri. So ne kuma ruling elder na riu kuingira uhoro wigie teaching elders gutuika be mutungatiri. So riu hau niho ndagikinyire na ngikioyo ngiamurwo muthuri wa kanitha. So ngithie na mbere ngitumwo gutrain as a student minister kuria PCA Milimani South Presbytery Karen Central Parish rungu rwa mutungatiri Simon Kamade until mweri 10 wa August ngiheo license ngikirwo kora. So ritwa ria kwari gicenjia kuma Elder Muturi wa Muiro to Reverend Muturi wa Muiro. Hindi yo wi licentiate waheo kora no guthikana tu ngithikana magona ma mangi ndungito no after Sunday mweri mugwanja wa kenda Sunday no neguo ngakorwo riu no ndute magongona mothe ma kanitha wa O Presbyterian. Hihi kioneki kia Muturi wa Muiro ni kiriku miaka yukite? Iro niguo ngurumirira niguo guthi na mbere na kuruta ndire kundu ndirathi ndire guku kwa Inoro na ni gutungatira andu no hako mweru na hinya mweru na maundu meru koguo ndiraima kwa Inoro. Ucio ni uhoro wa mana gutangirio guingire gukwira. Ino ni ndumiriri yake kuri ya Kenya na makiria athikiriria yake na arumiriri ya kanitha uria atungataga. Muthenya wa Sunday no mweri mugwanja wa kenda ni rucio ni ndirakunyita ugeni murata mwende haria hothe uri ugoka tunyitanire nawe igongona ria kwamurwo gwakwa nie Muturi wa Muiro ta mutungatiri thiini wa kanitha wa PCA kuria PCA Karen. Tuthi na mbere na kwihoka mwathani, tuthi na mbere na gwitikia mwathani na Ngai arokurathima na gwike maundu mega riu na hingo ciothe tene na tene ameni. Yetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro na gutangirio guingire gukwira. Handu-ini ha Inoro TV jetagwo Wanjiku wa Mwihaki. Ndogo ria mwathani na nie ni gukena muno. Nĩ ngatho muno makiria Reverend Muturi wa Muiro kuma guku ceceni ya Inoro TV orodumu na Inoro FM. Twakwendera uhotani muthenya wa rucio. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Muriega, jetagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Lads, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuita Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care
nitugutaraga we muigithia wetekere kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio nge ici ciothe nĩ title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Muri wega, nigitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndacemanirie na andu a fahari numete gutwara andu site. Kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindigira namba yao. Ndathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao. Na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga float ngita gakwa nigakinyanira. Tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuigire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataito kamwe tuhurire thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Market Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, twe sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Na nigucoka njikire gacukari riu kiria gitumaga twikire cumbi na cukari ri nigetha ni he kindu gitagwo contrast. Senorita, passing by. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Ngatho cia mwanya na tugithi na mbere ni ati Minister wa Ugitiri wa Thiini Kipchumba Murkomen aigite thirikari ni hingite utambia wa ciendero ciothe cia bangi hamwe na ndawa ingi cia kurevya iria njikirira mukana guku bururi-ini akiaria na aikari na atongoria a kaunti ya Vihiga hindi ya mucemanio wigi uhaguku wa ugitiri. Murkomen aigite wendia wa bangi niguo gitumi kinene kia uhaguku wa ugitiri mwena ucio. Maina wa Kihara no tuhariririe riboti ino. Minister wa Ugitiri wa Thiini Kipchumba Murkomen ni okirire wongerereku wa uhuthiri wa bangi muno makiria kaunti ya Vihiga, akiuga uhuthiri wa bangi gatagati ka mbeu njithi nikio gitumi kinene kia uhaguku wa ugitiri kaunti-ini ino. Unfortunately, we have normalized conversation, particularly in the Luanda area. It's become like it's a common normal issue, you know, because it's been socialized within the society for many years. And we need something more than operations. We need a societal change and acceptance that this issue of drug abuse is generating one of the biggest crises in this county and the country. Murkomen ugite itura ria Luanda nirio rikoretwo riri itumiro ria wendia wa ndawa njikirire mukana, akiuga ciumaga mabururi turiganitie cikaingira guku bururi-ini na kunyagio miena itiganite ya bururi.
Oho Murkomen ongereire na kuga ati kando na huthiri wa dawa cia kulevya ngucanio cia migunda gatagati ka aikari ni gitumi kingi kia uhaguku wa ugitiri agikiarita na kuri aikari na atongoria kunyitanira na maabitha a borithi kuhukia ciiko cia waikinae kaunti-ini ya Vihiga. Murder is very cases of murder very high here, fueled also not just by the alcohol and drug abuse but also land disputes. Because of the size of land in Vihiga and highly densely populated county, there are a lot of land related challenges, succession related issues, communities there are pending succession matters. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Maina wa Kihara. Na tukigira thiini wa iharo citu ni ati team ya Polisi FC ya Kenya ni irahotirwo na bao 2-1 ni team ya Siginda hari ngucanio ya keri ya gikundi kia A kiabitika cia Sekafa rirathi na mbere bururi-ini wa Tanzania. Maumirira maya maratumire Police ete mweke ya kwigwatira tigiti wa kuingira quarter finals thutha wa guthaka ngucanio 2 kuona ni ahotire team ya Great Coats na bao 4-0 hari ngucanio ya kuhingura makundi. Leo Police ne kamenya kana ne kaigira ikiro-ini gia quarter finals ya thaka ngucanio ya muthia na team ya Ethiopia Coffee kuria irabatara kwandikithia uhotani o wothe. Akimnyanyua Mikel Kamoni kwa wapi Singida Black Stars. Haya, nafasi kwa Singida Black Stars, nafasi ya ziweka ndani Mikel Kamoni anauandika ama anauninginiza mpira kambani, anaandika bao la pili kwa Singida Black Stars. Kona inazungushwa ndani, gonga kichwa kule, Mejaka amepata bao moja. Wamepata bao moja Kenya Police, na anakwenda kuwahi mpira ule nahodha wa Polisi FC. Hau ni hoto kwa tugikira gaturumo mohoro maitu. Mohoro mangi ni wona cihanda wega thaa 3 na umuthi tukona ndereti ya mwenye muno makiria. Niki kiracungireria arume merute muoyo karume maria hinyiririe. Yo ni ndereti itu wona cihanda wega thaa 3. Ritwa riakwa ni Wakarura Wanyutu nake muteithiriria na njira ya Shekoneliz wa Gare thina brenda kwirorera Inoro TV.